Barwega muno rore rwatuhingurira tafarira ya gucanjamuka muthenya wa umuthi ajereria tafarira ya gucanjamuka muthenya wa 30th of May 2022 thegio ngai ni undu wa gutumenyerera na gutwara hora muthenya wa umuthi gutugitira weekend iyo na makiria riu ni gutiroka turatirokia mweri uyu wa May wetano 2022 tugagucokeria ngatho ona ithuĩ turenda mwena wa Jesu wari Anastasia Karanja. Good morning jera kuria we uracajamukira silent listeners na mafans a diaspora irathimo cia ngai twanane nawe kiumia kiwona favor na gwitikirika ona ithuĩ turathimirwo ho riu ne nginyanire cire handa thaa mugwanja. Good morning nie jetagwo Baby Top. Baby Top, how are you, Baby Top? Very good. Yes, mwana kejo original na kenele kia kuradi metabu ile kameme ka ukamuge muthenya wa muthi ekirite bed sheet. Yes, mwenyewe na waria wega otogethia na bena tafarira ya gucanjamuka no aririkana wega ta umuthi Jumatatu na rede viendete muno Jumatatu ni njega muno. Oh yes. No cio nekirekia kuradi na ndake na ngai ni akurehe muthenya wa umuthi oria tweregaine agukinyaniria ha mitambo-ini. Amen. Gacokia ngatho ni gukuiga muoyo tweregaine muthenya wa Friday ona ni ngacokeria ngai ngatho ni gukuiga muoyo gukinyaniria muthenya wa umuthi. Yes. Otherwise na nie ndesawa na ndacokia ngatho na ndira muthikiria karibu tucanjamuke tafarira ni gucanjamuka muthenya wa Jumatatu na no igo tukirorete gukihinga mweri uyu ikinya rucio ngai ni agutukinyaniria tutirihe wega and we don't take that for granted nikio turagatha ngai. Otherwise na nie ndetha muingi muno ni ndacokire kwaruka kuria mwena wa Friday twatigana kuria gwitu thugunui kurora hapa na pale ngeithia andu konjoa basi makiamukira ngeithi ikira fundi gatumi haria kianda tukiambata na nguri uria wa nduthi nigo ndatheringe ndathire ngikora a mundu gwitwa gicinga a mundu gwitwa Butheri makindu ma ngeithi rocine thinashara uguo ri ndatuikanagia kimende uigua ngigitwo kimende na heho njokete no ku Nairobi ndorete na ku mwena wa riri wa Ikamba kuria Ngoma tupu no ndiathire Ngoma tupu straight nginyita bara Garissa ndakinya Thika ri ngithiathia hanini ngithi hari kiharo hau uguo kuria gwetagwo MKU. Riu ni weekend riu ni Juma wari ku MKU korenda guthoma acha ni ndahurirwo thimu kiharo ke hau uguo ndahurirwo thimu ndahurirwo thimu ni athuri ana muthuri umwe etagwo NCS gicoka ngihura muthuri umwe etagwo PS gicoka ngihura muthuri umwe etagwo Ngau ndienda kutinda ngimoria maritwa no mahura thimu akanjira atiriri we ciamani tondu thiangaga ri taraka twathio tuhinyerie tuthina tuiganona ngikora ndiriri mucemanio wa Jubilee wari hari uguo ri handu hari na mucemanio uguo ri mari na gathina ka MC na ni mathirukite bururi mugima makaga MC makiona gathina ko kangitafura mwena uriku magitafura mwena ucio ngota kwariria andu karundo ndeke heo kiu riu ndugithi tugiteretanga andu maiganona gathina maria menamo nie ngicoka ngiharuka othugunwa ipasi ukiharuruka othugunwa na ngikirikiria ndacoka thugunu iri ira tisande riu ira ndita ni mundu wa thabari hiuka na ni ukurihwa koguo rikiendo ni ukugurira kanyamu matire ko MCDO ni ungikaigua handu harendekana ngakuneanaga okuria nditwo ngakuneanaga okuria nditwo tona na MCDO ni maraga na ina murenda mundu wina uigiririku no samba mundu hota gutariria maundu ungeigua kana niko witwa we njinejitwo hau akirihega rocine gukira uguo ri reke nyambe thikiria wa Ngunjiri mdogo evangelist yo thugunui araina kahua ga papu kahua kangiateire aracokia karia gatene ga papu na blouse yengiho ni njeru iyo ndimioi iyo na ngwiciya to hindi twari na chairman patron wa kanitha muthiri gwitwo Ngunjiri hindi twaguragira atumia itunguo iyo ndona tari wagurire hindi iyo ndu arekirite ira ekereria tuohe thabari thio Ngoma tupu na ni ucio Ngoma tupu ri hwaine biu rucine ri ndwihariria ukore Baby Top mugicanjamuke ni
akire guku ni ucio ni gwithagaga tutwarane nie ndi mwega kore tuhorerete nie no guikara mucii riu no kurera kabata we mora umagara ndwenda ni ndie mwana ngihuta andu na mwana urakirera na gutire mwana ndirarera no nda yakwa ndeika bas in fact ona gukira oguo ri ni ndagura gutire mundu gatunywa kindu giake ndiho mundu etagwo Gacaru ndarehete nyumba mieri 3 na nä ndaiguire makiaria na Wanjakiri Wanjakiri akimwira we meri 3 yathira ugatigä ra kiuma nä warä ha nyå mba ärä kå ona ngoti kuma å rakiuma no karä ha nyå mba no igua nä ikara mieri 3 akirä rä rio nä Wanjakiri rå-cinä rä ndaigua må ndå wa må gote arorete kwa Gacaru nä arenda gå thama Wanjakiri atoä ore nginya na mbeca iria cia mieri 3 ndareciria kå rä andå me bata na bå rå ri na tokonia twanene nene mari kwanza we ndungitikira hau hatukunia mbothondeke ni ngui we ndungitikira mundu ahie we kindu gitagwo royo hau hatukunia ni henda ndo wambe thondeke to ni ndingireka mundu atunyo indo ciake ona ti wega ni mahitia Wanjakiri mundu athina atarihite mieri 3 makosa ndu kwari na Wanjakiri hai check hena ke no cirafukaro mugoteni Wanjakiri anjira wega ta wega akiruta indo icio ri oya indo imwe hijack gikondoro hijack thitobu hijack kametha indo imwe atige atirisi no ciendio na nyumba irihe namba ndahuria thitobu na ngande kuhorete wega namba ya jina handu hari jina guo akaiga ndiko ndamirekia hau guo ndoya kametha ndakaiga thi ngithie kuhiukira mukondoro oguo na bako marihaga ngima kamundu ka ngatheti ri gatiramenya mbeca cia kuriha nyumba ni kura irora hau kangotha na ngatheti ni magwitwara na borithi ni ndakiuga reke oya ngatheti auria nyamu ndauga atiriri wathi uyu atia muthikiriri egwikara ataramenyete ura kurathi wathi uyu atia hiuria nyamu handiketwo agata wega weri we niwe Tyson acha weri we niwe Ping Pong acha weri we niwe Vivian na mundu wagicogoma acha urahura atumia niki aya ndothi wothe arume muhurane nao aya mututhori kwira mundu gwitwo Kimani wa Ngunjiri ekura mwena wa Thubukia aya tondu ekite atiriri he mutumia urathiruka agathiruka uguo arugamite uguo akiuga agethaga kura ciake agathiruka agethaga kura ciake riu gukirwo ri Kimani agetha tumundu makahurwo ta mboco aya makahurwo kwa kiri kwaga hadafu ni kwa hadafu no matuiria mutumia watuiria urarugama ona keri ni maramenya mundu nginya ni uracora mundu uracora ni Kimani nake mundu no siasa kana ni urimu nake John Mututhori akanyita mariboti akera Kimani we Tyson Mututhori ararugama eki minister wa giteri Mututhori ta muthuri ni ta muthuri gukomithio horo we ni we Vivian na mundu wagicogoma sasa twakiuga atiriri ni hega gutire haro andu meke kambini ciao na thayu ucio arabati gukanjirwo githurano abati gugirio kurugama no guo marero ni maritha wa ngari ni kuruta riri ni kuruta bunjo na riu hi ni mutumia uriku ucio kana ni uria witagwo Irene hari urarugama riri arurugama na kiama kia Jubilee ararugama MP Kane ya Irene Njoki ni kindu ta kiu uguo ni undu tacio ni kugia na thayu yo kana ha thutha reke tuge ti ati tutio iyo hone tu iyo no kairitu gaka kana tutwarithia ta mwaki wa nyeki kana ta baithikiri ya kuia twakwirora tukaringa thi o rucini aria maracindana na ngirisiri kwanjia gukaya tene paraiga atia gaka kairitu reke ngwire kana tutwarithia ta maithikiri ya kuia twaga kwirora tukaringa thi o rucini othe aria marang'ang'ana nako marenda kuhita ni maretigira maraugaga kuria gathiete ri gatungia ukahita ri no yenda ko gatura ku macinani nako gatoire kau ku gatura macinani no nginya gakamakia aya aingira gatagati reke mang'eng'ane andu ni moimire no yahare metereire ati tondu ithurano iratwikire ciranjiririe ira riu mathi
mashinani rucio. Haya. Ingira haraka tagati. IEBC kwena ngoma. Haya. Haya. Kwena ngoma. Haya. Matirenda muge koyo akaroga president. Barenda u. Maratathi makwa. Maroya makahũthĩra kũrĩa kĩoro. Haya. Ndaga gwĩkĩrwo list-inĩ gĩtigathuranwo. Haya. Ngai. Menda kuona ngoma manyone. Haya. Presidential aspirant Mwangi wa Iria gũtarĩria ũrĩa ahiũrĩtio nĩ IEBC. Haya. Na nĩguo ekĩte siasa. Ekĩte siasa gũtirĩ handũ atathiĩte. Ũmenye Njĩyego bũrũri mũgima akaingĩra Mũrang'a taũni agakinya Thĩka. Gũtirĩ siasa handũ atakĩtuĩkanĩtie. Akagarũrũkĩra Njogoo Kĩmaki. Acoke atuĩke atĩ ndekũrekwo aingĩre atuĩke maramũgirie hihi nĩkĩ? Marauga atiriri matirauga niki maramwira atiriri maratathi mamwe ti macamurangi makamucoka makwira atiri maratathi mamwe ri hari maraga no tutiakwirite riu nake atuiria wega no to nake ni mundu muthomu ri ni atuiragia ri IEBC kwena ngoma. Kuona ngima mathiko wake leke mathiko ra mamionere kuo niguthaka marathaka ndo matio mwathiriria acio ni urorwo orocio ni urorwo magikiugia mugikurio gukuniki na niguo umerire na gutire handu atathiete Nĩgũthiĩ ũkĩheaga mehemehe cia magathĩti. Nĩ ũrĩa ngathĩti ya wathi ũyũ atĩ rathiĩ kĩheana ũhoro makĩria. Yes. Tũgĩthiĩte wega. Yes. Ona tũtaragweta nĩ ũrĩkũ. Ũguo haha kabere. Nginya gũkarigwo atĩrĩrĩ. Kĩhenjo gakoragwo na underline. Tondũ gagĩũka ũguo gaka kama gũcunia gakoroma. Gakorona chua. Kagabuya chua. Tũgoka tũgathikana kwanyu. Ona tũharũrũkia social media mu. Gakorona. Mũgoka hana gatonye December. Omicron kacha. Na gatonye ndangĩenyenya. Eta Omicron. Tare wambĩte gũkorora. Na gatonye ndangĩenyenya. Kĩmũrĩmo kĩu ndaringirwo nĩ gatonye. Na ngĩre gatonye ũguo rehaithio rorete na gũkũ. Wewe ndakore ndio mũrimũ ũragwĩtigĩra tondũ wĩ mũraihu. Wagandire wiki igĩrĩ. Ngĩganda wiki igĩrĩ. Na wende watindĩkĩtwo nginya ngagĩa guoya rĩu ngona ni ti kwega. Ĩndĩ ona tiga ũguo. Ndarĩ rũgongo nĩ ũrĩa rĩrĩ. Nĩ ũrĩa matu-inĩ to ũkoragwo gwĩkũhinge rĩ. Rĩrĩa matu-inĩ ndũingĩraga ũguo. Ũkoragwo gwĩkũhinge na makuburi. Arĩka magĩcerwo nĩ magĩũkana cabiria njũru. Kuburi nĩ inya. Matu-inĩ kuburi nĩ inya. Warĩ mũikie. Kuburi nĩ inya. Wagĩtĩrire mweri. Magĩtiga cabi ĩmwe. Rĩu kuburi cingĩ ciothe ciarĩ hingũku. Kuburi ĩmwe no yaregire kũhingũka. Ya mũrango wa mũico. Mũrango wa mũico. Ndangĩtĩkĩra. Tondũ we thikũ ciaku nĩ nyingĩ gũkũ mũhuro wa riũa. Ngĩrwo njoke. Kamũira cabi ĩyo ngĩonekete. Ngĩgĩco. Itirire wa hallucinataga. Hallucinations. Ĩni. Ũguo kometwo gũkanji gũthigina. Akĩrĩga ũguo thithina na wanjagia gũthithina. Ũgĩthithina wanjagia iniũrũ. Ũkanjia mwega manjĩ kwota. Matata makĩrĩa ma thithino. Ũka haha thithini ũguo. Njegeke wĩko ũkanjia gũthithina. Ukaigua mwĩrĩ nĩ waremwo nĩ hinya koguo kanjia tarĩ gũcũnga na ndũracũnga biũ nĩ ũhingũrĩtie maitho kuota na nĩ ũheire nginya njĩra cia mathugumo kwanja maitho nĩ ndawa ici nĩ iragũcina no gũtukanĩrio tondũ nĩ gũtestwo tondũ mũrimũ ũcio ndũrĩ wakorwo kuo ũthugumaga fire ukanyitwo nĩ gatoro ũthugumaga fire ukanyitwo nĩ toro ũgathuguma ũkahĩa ũgeciria ũkaria nĩ ta sanitizer ukanyitwo nĩ kahĩndĩ gatoro gaka gatirakũnyita wega maitho mekuota ũkahana ta ũrĩa mũndũ ahanaga akĩrwo nĩ mwende nona maitho ũkamakũnja ũguo ũkĩmakũnja ũguo ũkaigua papa ndirica-inĩ hĩndĩ ĩyo matirakũnjũka ũkaigua mũraika agambia babam Mũnene ũkĩra tũthonge ũkĩra nĩwe ũnjigĩte kĩhenjo mũrũ wa Ngai ũkĩra nĩwe ũnjigĩte Raji tũrarĩa rũgongo hĩndĩ ũkomete uga Raji tũrarĩa rũgongo poor man na niĩ hĩndĩ ĩyo rĩu njikarĩte ũguo gathitũka ũguo watũkangĩte ira ngoria mũraika kaĩ wĩna ngoma kanyũmba gakwa ti karĩku no ngone karĩku rĩ komborithia